ũũ nĩguo maũndũ mekuhanaga kanitha-inĩ wa AIPCA kiumweno wa Githurai 45 kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngucanio gatagatĩ ka etĩkia makĩenda kũrutũrũra mũthikabu Julius Njoroge hamwe na angĩ arĩa megwĩkinyĩtie kanitha-inĩ ũyũ nĩguo makorwo makimatungatĩra. Na thutha wa ihinda inini maũndũ kanitha-inĩ macenjia. Arũmĩrĩri maumũrũrũka nja na gũtiga Njoroge kanitha-inĩ arĩ wiki kũrĩa metereire mũthikabu ũyũ aume nĩguo macokererie kanitha-inĩ. Na kwoguo nĩ ciana ciakwa marĩ o erĩ. Thutha wa ndũgamano ya ihinda, Njoroge nyihia na kuma kanitha-inĩ ũcio kũrĩa arũmĩrĩri macokire na gũthiĩ na mbere na igongona. Kũringana na mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Peterson Njenga, we ndekũmenyithĩtio ndeto ĩgiĩ icera rĩa mũthikabu Njoroge, noguo igongona rĩtingĩthire na mbere, na arũgamĩrĩri makiuga ũũ nĩ mũthikabu Frederick Wang'ombe, na ũguo mũthikabu Njoroge ndarĩ na uge harĩo. Atongoria othe magĩikara thĩ na ashirika makĩrwo na magĩtĩkanĩria, na no aya me haha atĩ kuma hĩndĩ ĩyo tũimire maguta kanitha wa AIPCA kĩũ rwĩ rungu rwa Archbishop Frederick Wang'ombe. You respect me niĩ nĩ wĩthatie. Ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire tondũ nĩ nginyĩte hau hakũheo gĩtĩo nĩ ciana ciakwa. Ũguo inyuothe rĩ ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũtarĩ mwana wakwa thĩinĩ wa kĩroho. Nakuo mwena wa Mang'u kaunti-inĩ ya Naikuru, kanitha-inĩ wa AIPCA maũndũ matumana ngũrani kũrĩa mathondekete mĩahũ ĩrĩ, ũmwe arĩ wa mũthikabu Wang'ombe na mwahu wa kerĩ ũrĩ wa mũthikabu Njoroge. Rĩu harũni othe mũrakĩona iyũrĩte gũkũ ĩrĩa tũtũrĩtie na thĩna thĩinĩ wa mĩaka ĩtatũ ta gũkũ Mang'u, tũtangĩrĩa gĩathĩ, tũtangĩhakwo maguta thĩinĩ wa kanitha, no ũndũ wa njatũkano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.